Gĩikaro gĩkĩ kĩambĩrĩirie mathaa-inĩ ma thaa ithano cia kĩroko na mũgwakiri Sonko matongoretio nĩ Harrison Kinyanjui nĩ mekwendekithĩtie cira ũyũ ũteanĩrio kuona ndũrĩ na mĩthingi mĩrũmu na mũtaratara wa kũhagũrwo gwake ndwatwarithirio na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ MCAs a mbunge ya Nairobi. If any of you were to ask the advocates or any of the witnesses of the county assembly, did you furnish the governor with the evidence you are tabling before us, honorable members? The answer will be fumbling. Mwena-inĩ wake Ndegwa Njiru ũrĩa nĩ ũmwe wa mawakiri a MCAs arĩa manyitire mbaru mũtaratara wa kũhagũrwo gwa Sonko nĩanĩrĩire marĩ na wĩira mũiganu wa kũhinyĩrĩria mbunge ya Senate gũkindĩra kũhagũrwo gwake. Threshold for the evidence now, County Assembly, you are presenting to us been met? We'll be posing a question at the fullness of time upon presentation of our witnesses whether this is one person who is fit to continue holding this office. It shall be presented before you, Mr. Speaker, sir, overwhelming evidence of how a governor has plundered the resources of this country. We shall be praying that he will be impeached by tomorrow close of business. Michael Ogada no auma mũira wa mbere na noe watamanirie mũtaratara wa kũhagũrwo gwa Sonko mbunge-inĩ ya Nairobi kũrĩa hithorithio rĩa Sonko ahũthĩrire ciringi mirioni 297 iria ciarĩ hũthĩke kũhe ciana iria ciumĩte mĩciĩ-inĩ ĩrĩ na ũteithio wa basarĩ kũrĩha mawakiri ake. A person of greed of public resources should not have mercy of this house, Mr. Speaker, sir. Ihinda-inĩ rĩu no ahithoririe ũrĩa Sonko ahũthĩrire kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi mirioni 4.6 kũrĩhĩra mwarĩ thabarĩ ya gũthiĩ bũrũri-inĩ wa Amerika mwaka-inĩ wa 2018 etuĩte mũtabania wa mĩhang'o ya wadi kaunti-inĩ ya Nairobi. We shall be presenting overwhelming evidence to an extent that this house shall not be left with any other option but to agree with your brothers and sisters in the County Assembly of Nairobi. Ona kũrĩ ũguo Ogada no ekorire haceke mawakiri a Sonko makĩrigwo kũrĩa arutĩte hinya wa kũrotereria Sonko njara o akĩmenyaga wega ona kĩarĩ na mũrigo ciande wa mbeca hetwo nĩ mbunge ya Nairobi athiĩ Dubai icera rĩa kĩwĩra ĩndĩ nginyagia ũmũthĩ ndathire thabarĩ ona ndarĩ acokia mbeca icio. Therefore, when the speaker directs that do this, you do it unless that interruption by council or any other party is caused by a breach of the standing orders of this house. Gĩikaro gĩkĩ gĩkaingĩra thikũ ya kerĩ mũthenya wa rũciũ kũrĩa mawakiri a Sonko makaheo mweke wa kũmũtetera na thutha mũtheri senators maikie kura gũkindĩra kana gũteanĩria kũhagũrwo gwake. Takes 10 minutes break.